ni mwarikia kwaria na Kamau Gakang'ethe ciĩgiĩ ũhoro wa kanitha na BBI mena mũtungatĩri ũgwĩtwo David Thagana. Rĩu thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Njũgũna. Charles Njũgũna nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩendekithia gũkorwo na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kĩgiĩ ũhoro wa forex kana ũhoro wa biacara ya ũcenjania wa mbeca. Nĩũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mbeca, andũ aingĩ gũtunywo mbeca, andũ aingĩ gũkonwo, andũ aingĩ gũkorwo matiramenya kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa, andũ aingĩ matoĩ kana ũyũ nĩ wĩra hi mũndũ angĩyandĩka, andũ aingĩ matiũĩ forex nĩ kuuga atĩa, tondũ narehe andũ hana ũgacoka kaigua mũndũ ũcio ndanahota gũkinyanĩria gĩkĩro kĩa ũrĩa tũngiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ akinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Nĩ kũrĩ hi watho wa thirikari, nĩ kũrĩ ũrĩa andũ arĩa marutaga wĩra kana biacara ĩno ya thũgũrĩ ya nenda-inĩ ya forex magĩrĩire kũrorwo nĩ thirikari. Macio nĩmo tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na reke tũthome kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo gĩkĩega gĩkĩũru tondũ gũtirĩ kĩũria gĩtiohanagĩrwo njũria thaa ici na urie mũgeni ndĩ nake thĩinĩ wa studio. Ageni othe ngũrehagĩra haha thĩinĩ wa studio amwe no ngorwo ndimoĩ maũndũ mao mana kũu thĩinĩ wenu moĩ, nyandĩkĩra kĩũria ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 2288. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Njũgũna. Charles, kũhana atĩa? Kwega biũ. Ũhoro waku? Kwega biũ. Tondũ wanaikara South Africa, andũ a South Africa mageithanagia atĩa? Kũrĩ kabira nyingĩ. Kĩrĩa kĩũĩkaine mũno rĩu kĩrĩa kĩũĩkaine mũno nĩ Gĩthwana. Gĩthwana. Mageithanagia Dumelang. Dumelang. Nake mũndũ agacokia atĩa? Agacokia Dumelang. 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 Very good. Nĩ ndĩriagire gũka South Africa na ndũkanjũrie nyendaga gũka gwĩka atĩa. Nyendaga gũka kuona mũbira wa Soweto Derby wa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Tondũ supporter timu ĩtagwo Kaizer Chiefs. Ũcio ũkorwo mũbira mũnene mũno. Mũno. Rĩrĩa timu icio iracemania ũkorwo ũrĩ ũhoro. Ndimenyaga nĩkĩ nĩ ndĩrĩ kũria rĩmwe ũhoro wa South Africa ũhoro wĩgiĩ mathako tondũ nĩkĩ mekaga ithuĩ tũtahotaga gwĩka. Tondũ mũbira witũ wa Gor Mahia na FC ona andũ matirakinyĩte 10,000 kĩharo gĩa Kasarani na nginya president yekuo na mũnene wa mũng'ethanĩro. Ũcio nĩ tũcige kando. Tũtuĩke ũhoro wa rĩrĩ wa maũndũ ma megiĩ ũhoro wa forex. Tambia twĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ watho bũrũri-inĩ wa Kenya ũrũgamagĩrĩra maũndũ ma forex. Bũrũri wa Kenya rĩ, in the year 2017 mĩaka ĩrĩ ũguo mĩthiru. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru. CMA, Capital Markets Authority, nĩ maregulate forex na makĩmegazette atĩ no ũgĩe na license ya gũtrade on behalf of people. License ĩyo no ta ũrĩa onaga bengi, no nginya deposit a certain amount of money with central bank nĩgetha ũheo license ya gwĩka atĩa, ya kũiga mbeca cia andũ as a bank. Hatirĩ bengi, nĩkĩo ona waingĩra bengi hingo ciothe nĩwonaga mandĩkĩtwo harĩa regulated by the central bank. Rĩu nayo forex nĩgetha ũtrĩndĩre andũ umahe kĩrĩa invest nawe no nginya ũkorwo na license ya CMA atĩ we regulated nĩ CMA atĩ no ũtrĩndĩre andũ umahe faida. No ũtarĩ na license ya CMA right now kuma thĩinĩ kuma CMA also is part of central bank ndũngĩtrĩndĩra andũ no wĩthomere, tũtigirĩtio gwĩthomera wĩtrĩndĩre mbeca ciaku no ta ũrĩa ũtagirĩtio nĩ mũndũ thaa ici Njoroge ũthiĩ ũgũre matatũ no mĩigĩrĩre bara. Koguo ũngĩmenya ũhoro wa matatũ nĩ ũgũthiĩ ũgũre no mĩigĩrĩre bara. Nĩ ũgũ-protect athii na rĩu haha athii nĩ traders kana ithuĩ a Kenya tondũ tũthoma ngathĩti-inĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makonetwo nĩ kambuni ĩmwe ĩrathiire kwanjĩrĩria wĩra wa forex kũrĩa mwena wa Limuru ĩgakonia andũ makĩria ma ciringi birioni 1. Mũndũ ũcio rĩu tarĩu mũndũ ũcio ũkonetwo birioni 1 nĩ atĩa angĩekire na atĩa agĩrĩire gwĩka nĩgetha mbeca ciake itikanore? Well, gwĩciria hingo ciothe ona mũndũ wenda ũrenda kũingĩra biacara o yothe rĩ, he kĩndũ gĩtagwo due diligence. No nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence. Ona bengi ona thaa ici tondũ tũnakorwo mabũrũri manja kamũira ũthiĩ wa establish bengi ĩrĩa ũigaga mbeca, find out ũhoro wa bengi ĩyo. No ũthiĩ uge mbeca ũmũthĩ na bengi ĩyo rũciũ gũtirĩ tuonete wĩra na Kenya nĩ bengi cigana twanona cigoka na geka atĩa nekagwa. Koguo no mũthĩ ũyũ ũndũ wothe ũrenda kũventure into ĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Tareke tũke rĩu haha rĩrĩ gũkoretwo gũcario mũtaratara wa ũrĩa andũ magĩrĩire gũthomithio ũhoro wa forex. Hihi tũkinyĩte hatũ ta bũrũri wa Kenya mĩaka tena mĩthiru rĩ nĩ twahotire engage na SIDAC, Curriculum Development Authority, twĩ a team na tukĩambĩrĩria develop curriculum ũrĩa tũngĩthomithia gĩthomo gĩa forex. Na as we speak gĩthomo gĩa forex nĩ regulated thaa ici. Ĩno nĩ curriculum ndĩ nayo haha Mr. Njoroge. Curriculum ĩno ũrona haha ĩrugĩte atĩrĩrĩ. Rehe nyone nĩgetha rĩrĩ mĩroreria mĩone mwĩroreria ũrore wega wone gĩkĩ nĩ gĩthomo. Ĩno nĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa gũthomera ũhoro ũcio wa forex. Ngara tugucĩrio wega nĩgetha tuone nĩgetha ũkĩnjĩra atĩ hĩ ũranga anga ciathire ciikũrũkire. Gĩkĩ nĩkĩo ũniguo mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa SIDAC gĩa ũhoro wĩgiĩ forex, na nĩ mũtaratara wĩkĩrĩtwo thaĩri nĩ thirikari ya Kenya no gekĩrwo gazette notice. Ĩno nĩ gazette notice ya mweri ũrĩkũ?
eno ne curriculum, eno ne gazette notice ya regulation. Eno ne regulation ya CMA. Eno ndirame ya 2017 August ya kuonania kunigwe kithondeko watho mweru wa kurugamira uhoro wa forex eni no ni watho riu ucio ni watho riu no uthie o apply go trade as a company o apply no nginya korwo wambite guthomera of course ndungithie uge ni wenda kuhingura bengi utari banka no nginya korwo thomete uhoro wa banking for riu ndungithie kuhingura ati ni wenda gutirindira andu forex no nginya ukorwo wi uhoro wake wa forex tathira niki muguthomithia riu tondu ndrona iretwo atiri competent CBC for forex and securities ino ni level 6 ino ni diploma ikane degree kane certificate ego kai diploma no ni guthia advanced to a degree mundu guthoma kahinda kaigana atia no riu mutaratara wanyu mutaratara witu ri riu teithie tondu ni twa develop ri ni turamba gukwe kindu gitagwo crash program ni mweri umwe wambe umenye what is forex uthome mweri ucio umwe tukuhe kindu gitagwo extensive training ya crash program ya mweri uyu umwe no enda guthie deeper into details ni tugukuhe mieri 3 uthome to a corporate level ati ona no ucarie wira kuma mabengi maria matirindaga and by the way jorogere kengwire mabengi ni matirindaga na maturite matirindite uyu ti undu ni hindi undu urambirie guka Kenya no Kenya kuri andu ingi maturite metirindeire matari mamenyeka na ni undu turite kuo for a very long time no ni hindi riu no kuna ni hindi uraregiretirwo Kenya 2017 ni kuna curriculum ni hindi roimire last year in fact roimire last year kedo November ilo ni curriculum tareke njuri atiriri forex ni kuga atia forex ni ki tarwe mundu ngiuria forex wajira ni gutrade anga makaigwa ni gutraderwo mundu athira na ki niki wendagia na niki uguraga forex in a nutshell ni foreign exchange foreign exchange ya kugura na kwendia kuonjorithia mbeca taru muthi ungithi tauni ni ukora kundu kuingi muno kwandikitwo forex bureau ingagira hau wina dola cia kuigana rimwe ukaenderia mundu ucio wi hau akagura dola cigana rimwe ringi akagura kindu ta 10,000 ungi akaingira hau akauga ndenda kugura dola akauga ndenda dola igana rimwe akenderio 10,000 uria wagura ri acoka amendia ri athondeka 1,000 ino faida no kuma tene andu matumaguraga dola makaiga dola maiga dola icio ri riu getera nginya iri hai iri haisha riu kiria kiratuma tuguthomithie ri he mutambo itagwo MT4 ni software developetwo na ni kuri service providers maheanaga MT4 na MT4 riria wa me understand ni ukuhota kuingira thoko ya international thoko idilaga na 5.2 trillion dollars every day uigire thoko yo no ugure na wendie at the same time ndugutinda twetereire uigite mbeca nyumba service provider through the bank ugaci channel to the platform yo ni MT4 na ni kuri service provider thini wa thina ni ingi muno na ni gucagura ria njega tuguthomithagia gucagura service provider ria mwega ukaigira thoko ukagura ukiendagia of course he maundu maria makugaidaga kugura na kwendia taru he thina ungi wokite wa kindu githetwo cryptocurrency ukaigwa ma bitcoin nuru coin ingi na andu ni matunyirwo mbeca nyingi muno kana mbeca ciao ni ciorire ni undu cio ni wekiria andu gwe uhoro wigi uhoro wa online trading kana biashara cia nenda-ini di kwaria muno uhoro wa cryptocurrency to ni ndio deal nayo ni tudirite na forex to forex ni real forex is real forex ni internationally recognized andu aria me mbeca nyingi muno thiini wa thi madilaga na forex to ni uhoro wa kuonjorithia mbeca na no njorithie nginya commodities o platform ini no ugure gold na wendie no ugure maguta no wike atia no ugure nginya shares on the same platform koguo ni kindu legit kindu thirikari ikite research ikamenya no tuheane license wira uyu na no to develop curriculum giko githomo tajira atiri ni ringi ni tuge ndirenda ku trade ndirenda tondu guthoma nyamu icio ndonie manyamu maigi maritu muno ri no ndigirire mbeca ciakwa traderwo ni mundu ungi na mundu ucio renda go trade ri ngimenya atia mbeca ciakwa itikura nikyo thirikari ya regulate mundu uria ungi trade ako ena ahetwo license ni thirikari to ni approvete competence yake ati we no mbeca cia mundu amutredere in a way that uria wonaga ringi mundu ni wagura uber na wane mundu atwarithie qualification ya mundu ucio oranengera ngari niki ni license wa mbere akona license na maigua ni metagio nginya PSV akona indo icio to ni muhene thirikari ki rutha rwa kuruta wira ucio koguo na mundu ragutirindira ena rutha kuma gwi thirikari ati ni muhe license are you licensed ati no trade na nikio muthi handingi ukanjira mundu rehe mbeca ciaku ngutirindire to ni ndie ndiratuika licensed ni wira wakwa ni guguthomithia ugetirinde
ugetirindire he mundu ranegena ni undu waku retwo Francis kuma Zambezi na ari uhoro wa thukuru yaku ikuria kundu gwitwo ko aranjira thukuru yaku araiga ati kuria ndomwe ando aroku maranegena ati matirihitwo ndie kana no mucokerie tondu riri egotigwa gitunegenia ithue riu ri ndie araria kuma mwena uriku na ndie araria kuma o to ni ndie ndagia na nginya ritwa riake ni ririku na ndirameka ndagia na mundu wetagwo Francis ndandikite wira aca hindi nda turite South Africa last year shukuru yakwa ni yathire thi na tukiamba kurugamia andu maiganona tondu tutire nituretereire curriculum ino yume nigetha tukorwo twi very legit riu ni ndiracokire hatire mundu wakwa wa wira ungirugama ugi atiriri pastor ndandihite aca ongorwo he mundu warugamirio tondu gutire wira that time tondu he uria turetereire he process iria turetereire no koguo riu mundu gwitwo Francis kiria kundi ndagucokere tondu twagire kuria kiuria giothe oria kiuria tondu ucio na twagire kuhold nginya mugeni wetu nake guthini studio accountable tondu andu aria urathie utungatira no wanjiko haya njitagwo Gipugi Vic Child de ndari mwarimu ngi resign wira niguo hote go trade full time riu ni ngoragwo na nyumba yakwa na maundu maingi ni biashara ira aria a Kenya mathome na matrade matige gutraderwo very good no riu cio ndathomete na mutaratara wa thirikari kana riu ndathomire neno no thie online ona thaici no thome no uria twikite ithui to simplify it na tugatila make to our standard that icio ngite ibuku ria forex ibuku ria horo no ukore ibuku ria page 600 wahota gukorwo ndungi understand ibuku ria riroiga no ithui tuhotete ku break down to our level ya githomo ati no uhote no urio githomithia kana kanini na kanyite to tugithomithitie andu aingi na ni methondekeire riu we ni trader ni trader hanini na nikikira tumo uretwo macaria ri aranjira atirira been doing research online ya forex na taking chances no hindi ciothe no nginya ngathi hathara ya ciringi 34 my main help I would need to know where your training sessions are and offices and the cost of learning if it is fully yatuika watho wa thirikari very good ndigo kemwera tukirikia kogo no nikikira tumathi hathara mundu athia hathara nikigitwara mundu hathara ndi wa mbere ndwe na information enough ya biashara ile uraruta ona hathara taru no giko rutaga wira wa kwendia waru kuma marigiti nginya gikomba ri uthiaga hathara niki mahinda maingi uthia hathara tondu na information enough ya market uria hana na nikio mahinda maingi nikio nderera andu uka shukuru uthome uke shukuru tuguthomithie nigetha umenye system ino ti system uhuthu ati ungithomera wiika urani ndi mundu umithomete nigetha akuonie na ikio hingo ciothe urona biashara ni ciothe no nginya ukorwo na mentor ona tha ici giko ni urenda kwambia kurera njuki uhoro wa uki ni ugucaria mundu akumente uria wira ucio wikaga atia uthiaga mahitia maria andu aingi mekaga manene uhoro thiini wa forex ndio ni gukwira umuthi forex ni atuirwo ni a get rich scheme quickly to get rich quickly. This is not a scheme to get rich quickly. You need the skill. You need the time ya ku research. You need the time ukorwo uki understand ati ni maundu mariko ma affectaga mbeca. Siasa ni affectaga mbeca. Rira ni affectaga mbeca. Thaici kwina coronavirus kuria gwetagwo China. No iko ria market cihana thaici. Wewe wagirie gukoma. Tari wagirie gukoma na ndukageri kuingira thoko-ini. Aca, tiete ndo kuingira thoko-ini. No ni ukumenya murimu ucio ura affect dollar naki. Ura affect euro naki. Ura affect Japanese yen naki. Wabe umenye exactly what is happening. Kugu no nginya mundu akorwo kirorera mohoro muno na agithikiriria he channel etagwo Bloomberg yaragia horo wa biashara throughout. We trader iyo channel ndwagirwo ni kwaga. Haya, ndwagirwo ni kwaga ukoge ka research. Tondu umenye nginya Wall Street umenye maundu mothe, umenye Brexit ria thiatia, umenye uria Trump oigire rucini, tondu Trump miaria yake ni affectaga dollar. Ni mundu very powerful. Atiriri ona Kenya ri ka Kenya ria githurano kia His Excellency Kenya alifairwo ri ciringi ekire atia kugwa ni kugwa yaguire tondu ndu cio ni andu me a lot of influence ona tha ici kungirugama na mutongoria muteti wi gatu oige kiundu gia kumakania ciringi gwaga hau kana kuga kiundu ciringi kambata cause he uria ciri mbeca ingaindagwo ni maundu maria matuthiururukiirie nginya riera Japanese ya kwage earthquake ugiwani kwage earthquake no ratiri na Japanese yen. You have to be very careful. Haya, which is the trading agent in Kenya with minimal capital? Oni karaja wa ice. Ati alori ate? With minimal capital, muda na tufesa tuni ni agent iri ko jaga ya Kenya.
Kenya ndiye ndĩratuĩka acquainted view na agent arĩa me Kenya. Service provider niĩ ndirĩte na service provider arĩa me nja ya bũrũri. Aingĩ ao. South Africa nĩ andũ nĩ ma Forex aga. Forex South Africa yambirio tene, yaregulatĩrwo tene, gwĩ kambuni nyingĩ mũno cia brokerage firm nyingĩ mũno South Africa, gwĩ service provider ingĩ mũno, tondũ kũu nĩ yamenyekire tene na nĩ gũtĩrĩndagwo. Na kũu nĩ ũkũingĩra ona ũingĩre handũ na ũthiĩ na namba ciaku no ũtĩrĩndĩrwo. Nĩkathi na mbere na kuoya ciũria ciaku ciũria andũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio we niwe ũhoro wa maũndũ maya kĩũria gĩothe ũrenda kũria na makĩrĩkĩgia ũhoro wa gĩthomo no igua nĩ egũtwĩra kũrĩa nĩ egũtũhe namba yake nĩgetha tũmenye mũndũ angĩenda kũmũnyita athomagĩra kũ to investire na Capital World na wakaenda na pesa yote andũ aingĩ mena thĩna nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ mena thĩna nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tiga kwenda kũneana mbeca ciaku ũraneana mbeca ciaku nĩkĩ ũndũ ũngĩthoma tabio matarĩria atĩrĩrĩ wĩtĩrĩndĩre tabio moria atĩrĩrĩ ko tabio matarĩria atĩrĩrĩ mũndũ anjagia atĩa tarĩu nĩ tuge ndĩrenda kuonjorithia ũmũthĩ ngwanjia ha rĩu wambagia na kwamba gũthoma wambe ũcarie kũrĩa gũthomithia wanjĩra crash program ya mweri ũmwe crash program ya mweri ũmwe ũkawĩikara thĩ na ithuĩ mweri ũmwe twĩna arimũ qualified arĩa ma developire curriculum ĩno magũthomithie magũtware slowly mweri ũcio mũgima ũthome forex ũmenye nĩkĩ ũtaũkĩrwo thĩna ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo especially mona ũhoro wa mbeca andũ aingĩ meciragia ngũingĩra hau na nyambie gũthondeka mbeca immediately na haha nĩho reke ngwĩre Njoroge gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ process ya gũthondeka nginya ũtonga gũtirĩ ũtonga ũkaga na rũciũ noke na generation itũ ĩmenye ũguo gũtirĩ ũndũ wa hau iretwo microwave generation na nĩkĩo mistakes ici ciothe iroka mũndũ okaga kwĩra atĩrĩ nĩ gũgũtĩrĩndĩra ngũhe 80% of your income of your investment, is it practical? Kana no go 100% ya income, is it practical? Kwenda gũtirĩndĩrwo kotangĩtirĩndĩra we mwenyewe ndũgĩre waru ciaku kĩnangobu ũrehe marigiti Akenya rĩ nĩ ũndũ wa andũ a Kenya gũkonwo rĩ nĩ mũrakorwo na wĩra mũritũ wa kweria gũtheria nginya marĩtwa manyu inyuĩ mũrenda kũingĩra wĩra ũyũ rĩu ithuĩ tũtingĩtheria marĩtwa tũtirĩ twakonia andũ ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ kuona nyamũ ĩno tũreta curriculum ĩno tũmĩdevelopete more than mĩaka ĩna nĩgetha forex ĩtuĩke legit thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no igua CMA nĩgetha meke atĩ no twamandĩkĩire oro nao ma understand ũhoro wa forex it can create employment moke na framework ya kũregulate na rĩu nĩ regulated tondũ rĩngĩ thĩ maratinda thimũ-inĩ maratinda mawĩra-inĩ nĩ tech savvy mundu no ahote gwithomera eikathie ke research na amenye wĩra hate gũtinda ka thukuru andũ aingĩ nĩguo makoretwo mekĩte ũgathiĩ ũkekĩra research na hau nĩho ũgwagĩra nĩma nĩ weka research nĩ weka na nĩguo na hatirĩ thĩna tondũ information ya forex all over the internet no hatirĩ kĩndũ kĩega ta korwo wĩna mentor mũndũ mũrona nake haha kwa haha agakuonia ũrĩa wĩra ũyũ ũrutagwo agakuonia na tondũ na dealing room ĩrĩa mwana arĩkia gũthoma kana warĩkia gũthoma ũgathiĩ practicals o ũrĩa mũndũ ndagĩtarĩ oimaga wathomera medicine university ũgathiĩ Kenyatta wĩ surgeon ũgĩkanio mũndũ ũtumũrĩrĩ for how long do you do that nĩ ũgũikaranga nĩgetha na ithuĩ nĩgetha ũexecute trade ciaku rĩ ũka dealing room itũ tũikare nawe thĩ kahinda karĩa we ũkũigua rĩu no wahĩa wega na twĩna expert dealing room mũthiĩ na gũchapua nyamũ ĩno ya forex ũthiĩ deep ume kũu wĩ mũndũ mũhĩu tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ ndathomeire na rĩu na ngĩandĩkwo na ndingĩandĩkwo mũndũ athondekaga mbeca gũgĩkinya thaa ithano ngoragwo na mbeca niĩ handũ ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Ivan Saraiga nĩ wa mũthomithire etwo Njũgũna araiga rĩu thaa ithano ĩgĩkinya akoragwo na mbeca mũhuko Kenya zirĩ tũkonagĩrwo ha tondũ andũ nĩ marakonwo andũ makonagĩrwo ha andũ makonagĩrwo wĩra wa forex reke ngwĩre mũndũ wothe ũkonagwo mũndũ wothe ũkonagwo nĩ mũndũ mũkoroku ka mũndũ ũtarenda gwĩka atĩa kũnoga harĩ ũndũ ũmwe he culture yũkĩte thĩinĩ wa generation ĩno tũrĩ atĩ mbeca no cioneke ũtanogete na generation ya baba tiguo yarĩ nĩ moĩ ũhoro wa kũruta wĩra na haha nĩho andũ marageria shortcut atĩ njikare nyũmba mbeca ndiciũkage no ndiũndũ ndĩreka culture it's very deceiving wĩra
no nginya urute nigetha uri wira no nginya urute nigetha ugie kindu giaku na haha no nginya urute wira no hingure meciria nigetha understand system ino Tariu ri wanjira ni muranjiriria thukuru ni mwena thukuru na mwena kuna mutaratara wa guthomithia ndona nginya andu ni moragia nginya bengi ni irandika andu maria thomeire horo wa forex mawira na kina tariu ino ni advert ya KCB group maroria andu mena qualifications cia forex uthio matirindire utirindaga on commission uthio kaheo no ni account ya milioni ciganona watire dikere wathondeka indu kaya go percentage na riu no maetia mundu ina qualifications cia gutrade riu ri tondu no horo wa forex na ni muritu muno kuringa nginya and I can see the concerns ya andu ara maranyandikira message makanjira atirigire jini ne anite mbeca ciakwa ngatraderwo cikora ngathi ngathomithio ndiranyita kindu kana ngatraderwo ndi mwenyewe mbeca ciakwa ikora mbeca ciakwa data mu investor kana data mu igiriri how safe is my money online na kugwo mitandao-ini no mitandao ri aria maheanaga service providers ri nikio tuguthomithagia how you choose them no nginya menye ria kumacagura kuri andu of course kuri andu service providers mena kuuja they are not very honest no kuri kambuni iria very strong na cina uigĩrĩrĩki ati waingira system ine yao makuhe system yao urutire wira hau you are assured hatiri hindi magako manipulate na that's one of the lessons tuguthomithagia how do you choose a proper service provider outside there in the world. Pastor Dedorore mundu rakwirira tha icio mwira ati haha kamera ino umwira ati wira umuraruta ni wira mwega ni wira genuine ti wira ati ni tugacoka kuigua cira atiriri githomo guthomithia mundu uthome githomo hatiri kindu gatunywo muturire-ini waku githomo ndugatunywo kuge gutura gigiaku na ni permanent ni kindu kingiandika mundu wira taru mwanake mwithi kana mwiritu mwithi wi muci utari na wira araruta ri no atuike full time employee wa forex atiriri ndina andu aingi muno anini andu ethi hati ndungi mekaga wira wao ni kuruta ni forex wira wao ni kunjurithia bia online no cio niguo wira uria marutaga full time and they make their money na ona kuri ndina ingi nginya matathia gwetha wira uhoro cio ni maiganirire and they are comfortable na ni mathondeka mbeca ciao forex ni njega ithuire tamaa ugekanjira ni murihagia goro muno ukirihia mweri umwe ati ni murihagia goro muno ugegacoka kanjira the forex day solve mathina ma kiria it's like betting na it's time you gain and sometimes you lose niguo ni pata potea forex ni pata potea ni ta betting ti pata potea biashara yothe gutiri biashara tari riski ciayo ona matatu ngigora igire bara no igwe na no iguthwo ona mundu niki guaranteed in the world at 100% ona gukomota kiri 100% yo gokira rucio rucini riu hatiri mundu atiga kuga atiriri ati ni pata potea acha gia na skill na different ya trader urio succeedaga na trader urio uhiaga ni skill ugerutira guthoma ukerutira gwika research yaku ukerutira go concentrate na kindu kimwe gwira mundu wothe utirindaga na forex mundu atige mukoroko ungikoroka ona biashara ingi yothe ungikoroka no riria thina ndawira mundu wari murata wakwa ndereba wa Uber agakoroka ati arutaga wira hakuhi mathaa 24 aracungire ngari iragwa tondu nenda gwika atia tuhe namba yaku ya thimu tondu ru niyo ngikota na uhe yaku tondu niyo na ndimiri by the way namba yaku ndore namba yako na mbere ya gukuhe 07 99 000 402 ati 0799 000 402 kana 0797 771915 icio ngihura ni ukunyita na ni ukunjokerekiria ona no thie mutandao witu www.ctel.co.ke kana uke wabici gwitu Pioneer House 5th floor room 504 niho cukuru witu iri ya mbere na tuli cukuru ingi haria muguga kiamba how stage ini nituna campaign ntia namba nigetha mundu kwenda mundu nigetha mundu ona agiuka ri amenye ati ndunagera njira ya Google na kiria gituma njitikire nginya uheane namba ri nikuona ati kuna mutaratara mweru wa thirikari ni hahe na marwa ma thirikari nimo matuma tondu ni ndikwenda ukaiguaga atiriri he githijine warehire mundu wi na mundu ucio warehire ri ekire nona ndaona maundu ma thirikari nimo matuma njitikire ati maundu ma ni legitimate kamau mutaratara mweru wa githomo na ni kindu kihitukie ni thirikari na ni document ya thirikari niko kimukira gituma njitikire tondu ndingitikira kurehe mundu haha mwarimu acoke andu akwa aria maranjindira aria matuhete gitio ni makamenya turehaga agendi ega haha macoka kunegena na ni wakigua ati undu wothe wathura ki mukoroko tamaa andu ingi mena mukoroko koguo mundu amenya atiri ni biashara ni kuigira araigira ni ta biashara very good
ndũngĩthiĩ kũgũra matatũ oro ũguo ũmũthĩ atĩ ũkĩre rũcinĩ ũthiĩ ũkagũre matatũ ũtoĩ nginya kũrĩa ĩrathiĩ ĩtoĩ nũ ũkũruta wĩra nayo ũtoĩ ruti ĩraragia mbia cigana ũndũ wothe wendaga kĩndũ gĩtagwo due diligence na mtandao ri tondũ nĩ kwendwo nje ethi maratinda ri what are other opportunities tondũ nĩ ndĩrona makĩũria ũhoro wa cryptocurrency na ndiamenya nũ ũrĩũka haha arĩria ũhoro wa cryptocurrency tondũ kĩũria kĩũrĩtio mũno kama nĩ wona ũhoro wa bitcoin ũhoro wa coins icio na ũhoro wa na andũ aingĩ arĩa mararia arĩa amwe nĩ arĩa matete mbia ciao na nĩ watwĩra nĩ ũrĩa mũndũ aigithĩtie no ndekire ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire kana agĩkoroka rembe ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau nĩ gĩthĩnji ratha thaa ici rĩ we are spearheading fourth industrial revolution rĩ hĩndĩ ya mũthũngũ okaga Kenya rĩ nĩgetha tũcolonize rĩ okaga kũrĩma nĩ ũyũ ũguo agrarian tondũ hĩndĩ ĩyo ũrĩmi nĩguo warĩ na mbeca no rĩrĩa kwaingĩire industries ngari ikĩambia gwakwo mũthũngũ akĩambia gũtigana na ũrĩmi agĩcoka kwa gĩthima industry-inĩ mĩtoka ĩrakwo mafactory ndũ maũndũ maingĩ ũcio ũrakinya hau thaa ici rĩ andũ othe me mũtandao-inĩ na mũndũ wothe wĩ mũtandao hatirĩ mũndũ na mbeca ta mũndũ wĩ mũtandao fourth industrial revolution is right now on the internet kũ-industrialize thĩ ng'ima thaa ici no ũhũre biacara na mũndũ wĩ China wĩ haha no ũhũre biacara US na wĩ haha mũtandao ũngĩwa mũta Zuckerberg nĩ kũmenya amenyire atĩa akĩmenya andũ nĩ mendete gũchat agĩũka map na Facebook mũndũ ũcio rĩ ena mbeca cigana he's one of the richest people in the world haya mũndũ wĩtagwo Jack Ma akĩambia kwendia indo online itiwe na Alibaba gwatuĩka andũ he's also one of the richest people in the world no ndarĩ kĩndũ athondekaga Uber nĩkĩ Uber nĩ software ya developirwo in fact ona gũtirĩ rĩrĩ ona Uber matirĩ ngari ona ĩmwe haya ĩno nayo system ĩno ndakwĩra MT4 rĩ is the same concept ũhote kũthiĩ ũtrade online wendie mbeca ũgũre na wendie ũgũre thahabu na wendie thahabu ũgũre betũrũ na wendie betũrũ nĩ ũndũ wa software ĩrĩkũ bata nĩ ũmenyaga bata gaku gara kaigana mwarimũ mathaa makwa ndĩrĩ twĩragwo he mũndũ twaragĩria naho gwĩtwo Kevin atĩrĩ mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ ngwenda after kĩndũ mĩeri ĩna ndĩrĩgwĩtwo haha rĩ hatirĩ thĩna twĩke stock niĩ ndĩ available okorwo ndithiĩte nja ya bũrũri ndĩ gũkũ Thengiũ mũno Kamau ndĩna tũrĩkĩria hau tondũ ndona wĩna ciũria nyingĩ mũno tũthiĩ tũcire ndwa mathaa reke tũtige mwĩrori tũgĩkũria wathiĩ kũ Ngai enda tuonane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ no thaa mũgwanja Ngai enda nĩ tũkuonana hĩndĩ ya Inooro mĩaraho ona niĩ ndĩ o gũkũ ndũrate gũkũ gũtiumagwo Thank you very much.